orege tukamunyita ogeni muno ni tabarira ya Kimuri sesheni ya Inoro TV muthenya wa muthe turaeria horo wa itua ria igoti itogeru na tukarora maundu mere matiganite tukarora mwena umwe uria wa majaji mana matongoretio ni Chief Justice Maraga makiuga itumi ciao kiria kiratumire mauge githurano giki gicokero gia presidency na tugacoka tukarora aya angi eri Njoki Ndung'u na Professor Jackton Ojwang aria maraugire ati kuringana na maoni mao matinona bata wa gukorwo githurano giki gicokerwo jabal na ngikona hende wahingurira Kimuri thiini Inoro TV rucini twina mheshimiwa Wanjiru wa Kihoro wari mubunge kuria Nyeri mwaka-ini wa 1987 D22 na nini chairman wa dario the makoragwo mata thiini wa ciama independent thiini wa bunge kana maina guku Marikana yothe haria mari kuma Mombasa guthie Githumo na kuma Rokicogio guthie Loitoktok ni chairman ne metaga mucemanio na magoka ne maraikia kanya mukure tondu bati magagikorora muthuri ndari Kabogo Kabogo nia gwite nomination ya Jubilee agicoka akiuga ni akwenda kuingira independent yetu na ndioneta andu ingi muno haria kiria na ni ametire na ndirigite kumuigua no ni kurikana na uria thiaga independent movement kana society register 1912 August 27 ona Kabogo agiuka ni kumukaribisha twamukaribishire na gwiciria ari othe-ini witu tondu gwiciria na kuria umite ndagicoka riu okay Tule twena wega Kabogo ni ati ni independent koguo no guthii na mbere na utuika independent yari thiini wa independent tondu independent yo nake mwe umeta independent thinker ne kuigaga ajiraga riu ri ne kuroga caikara ndiranyona tuirio twa mundu ri riu ndi independent uguo ni magundu ma tawito twakugairia kuria ukiri na ni umwe wa aria marateithiria muno wa president ari campaign gikuyu-ini ndiraiguire riu ningitwe na mheshimiwa Jeremy Nyang'aru na mubuga wa kuria Ndaragwa geithia erori Kimuri Inoro TV ni gwenda kugeithia erori othe aimuri a Kimuri TV rucini rwega na ucokia ngatho ringi ni gukorwo haha tukiaria maundu maria mari mabata bururi-ini na makiria gucokeria ngatho kuri inyueri ni tondu wa wira uria munene murutaga wa bururi na ruriri he muthenya ungi njiga kwira maitu ati ni nguthie Kimuri muthenya muna arajuri ugathie mwakona muthuri uria ukoragwo hau ndirakiri ni muthuri okeraga mwingi kuma tondu tondu ni gukiuga ni mwana mukinyete haria agutara bururi na no wega na gucokia ngatho hivyo asante sana na o tono wagiuka no tukunyite ogeni na riri na karugano maiko ndiraganeiru muthenya wa ira maiko ni uriragia ng'ombe eketuge ng'ombe ori etagwo mugie na ne koyaga iria o muthenya ona kana ekahunia itura tondu ng'ombe ri ihunagia itura ikirite no gukwike kugarimwe igatumbika mwe yanagira itura igira ukamenyekana riu gakoria tiriri muthenya uria ng'ombe iyo egiringa iria rohati reitekeri ni runyondo getini ai ni ifoko ikane ate ogeka tondu kuroria tirire mheshimiwa na we wari riino wa gativeno ate twina ng'ombe itagwo Supreme Court kehe andu iria maiko ona rimwe makegagatia 2013 manywe yogurt yogurt ole musiki itore no 2013 ni ekaringa rohati na ndirana ne rigai yaro mwone rigai iguru ekiringa ke iria rohati iraita 2017 ndio tiriri ng'ombe no etagwo Supreme Court yorako kana nino kana tondu kwa tuka mume na oreire maudhio muno kuria mbu mwe nao yogaga aregena ogirageria kuria githaka kawaine ndiraumona ona niragwitire wa tondu yongithitie kanini rugano ni ruitu no ana ndachokia gasi ni wekona mheshimiwa wa Nyeri Kihoro guku tondu tutaijoria kuhota gucitamburukia no agatene ng'ombe no ni aruta wira muritu muthenya wa ira na muthenya wa iyo na
iria rigitikire ndwendungania ona kumigutha umiuraga hatiri bata tondu no hata ukorwo ni ogakama ruciu undu kuri ni ati ngikorwo ni ng'ombe iragwo mburi yarwanie kuago na ki arwanie aingikorwo ni ng'ombe roneka ona ruciu ni wekagutha ruhati ni ndikironda haha iru ya guguthwo ni ng'ombe twendaga muthui teumite kwa muthui wa kiruno ni kumamenya nikio yaguritwo na twageria wamirokera kumukama no nginya ko uriuma no uriuma na ihaya na ruhara Ruhati iguthe na kuguthe na kuria ohetwo no rigutihia ya muthia twakiumia na kuge ino ona kwenderia mundu akame ti wega tondu na kia guthie kuhurwo ng'ombe negra ne gathicho muthenya wa ira ni twareherwo ndeto ng'eni na no wega ukamenya atiri ni ndaigua muheshimu uria gwetana ni wega kuthie na mbere na ati itua ni itue ati githurano no nginya twike ringi ucio niguo ndura wa mbere andu magire kunyita ati githurano no nginya gikwo ringi na twiharirie gwika githurano mweri iria igwetetwo mweri 17 maya mangitukwa turaria ni maundu maria hi mangituteithia guthie na mbere no haya no andu mamenye ati ona twaria na ndeto iriku haya tuticoka uhoro wa inyora wa iroraro wa ukinya hau no tucokire ho ringi igoti thutha wa githurano kingi na nikio ri bata kugweta maundu maria magire hihi tugithie na mbere githurano kingi kana kugiathio igoti-ini maundu maria ithu turonire kana mundu aronire na kumenya gwake na kuona gwake akona matagirire tondu ucio niguo undu uria wina bata wa mbere ni githikeria ni kurari nana na kurari neri na no wego gumuheshimu waku gete atiriri ona igoti ria ritaiguithanirie rikagambangirire ni wega makiria niguo riri o mundu akamenyaga atiriri nie ni ndirathikiriria uria urauga na uria ureka ni ndirarora onawe ndora uria ndireka na uria ndirauga no tie uguo koguo hindi ciothe tigwika undu na kuga atiri uria we gutiri mundu utarakuruthiriria niguo hindi ciothe tukoragwo tukimenya atiriri uria tureka ni undu wagire ukorwo wina wagiriru hari andu othe uguo undu ucio ni urangenirie ira wa kumenya ati ogore ta Njoki Ndung'u akiuga uria we ekire na haria ha ukorwo judges yagimena wira wa kuruta nigo tuiguithia atiri Njoki Ndung'u arauga atiri fomu ici ciarirwo ciina watheri kana stiginyaniru ri nie ni ndacioire ngirorania na iria ciukire kuma IBC na ngona cia IBC ciina uma no citare itina uma uguo niguo Njoki Ndung'u araugire ngithie kibaini kiria gia document ingi 25 na iria ingi ciari cia munene wa bururi na ABC ngiruthiriria fomu iyo yeritwo ina wathe ngimiruta na ngirwania nairo haritwo ya ABC na ngiona ino marauga ni ayo ndiariho ya ABC iria ina uma na ina signatures na stamp iriho kunda kuria tiriri tondu ni uria arakiugire ndui nitakuga tiriri judges aria angi ni mari na wira wa kuga tiriri iyo ri ni marorie kana matiarorire uguo Njoki Ndung'u araugire niguo kuri kana tiguo kuri tondu tutingikiambiria kuga ati kwi jaji urauga uria gutari judges makinyite level ya kuga ati ni andu agwitikio kurigana na marauga no ni hakiri no horo wa kuga atiriri uyu ni arauta rutira munene wa uceria kihoto gukira uyu maundu macio ni mo magutumare mundu agithie rucio ndukahanyanyuka gutwira ndeto utakinyite na kumenya atiriri ni ndeka maria mothe ndinohoti na magire gwikwo mbere ya guka kwanirira koguo hau niho uhoro ri na ono gicoka na thutha ni ukuyuria atiriri na niho Wanjiku akira kuria ni Wanjiku ri ndokiririe 11 na 10 ngiroko haria guikia kura yakwere itangire beriria haria na enwa haria na enwa nukariki ngikia nerio haria nu muraegire guthie gutaraniki itaruri mundu ajuria kiugia na ngucokia na njira huthu ndona ajuria atiriri no ingire bengi na karatathi ka exercise book wandike mbeca iria kwenda kuruta no saini na wiki ati unengere neo mbeca ndamwira ja waingira bengi no nginya we karatathi karia gathondeketwo ni bengi wandike mbeca usaini na uge we ni wewe na wandike account number uneo mbeca agikorwo kwina mbia ndugigithie gutari tondu ni ukurwo ona ni ukorwo we wathie uneo mbeca ume nacio kumanagia na hauri kana mbeca gwikira muhuko kana gwikira bahasha kana gwikira thogithi-ini
kana rungu wa kiratu kana kabague kana gukua na kiondo ucio ri riu ni hari uri kinyia mbeca ucio uri gukua ucio ni thina waku kuma hau ni thina waku tungikenda kumenya kana mbeca cino warutire na iria warutire ni cigana tugacoka karatathi-ini karia bengi na niko ballot tungenda kumenya ni andu ni igana maikirie kura tuguthio ballot-ini iria tutare ballot mukuire uyu ungiri urothio gitaga mwira waku no twarehe thina ndungicoka unjire atiriri ati ni hari na thina wa mbeca kuria ciaumire tondu uyu ni aitire mbeca akwira ukaturore karatathi karia karutire mbeca na nicio ici na gisaini haha neo ballot na noguo wanjikorauga ndarokia rucini na ngiikia karatathi na tugiikire beriria kugwajiko ni ana agikorwo twina thina ri tutigicokeire beriri turore haria twaikirie ni cigana tutie gutinda mukijuria mundu wakuwa indo na wanangi wake na murerere wake utari mukinyaniru wacoka waherithia nie njoke uraingira inini na kuria mbeca iguthiaga ciaga gukinya kuri mundu uria tugutwaragira mbeca onake umuherithie umwire ni ahitia no muhurire ni tondu wa mehia ma mundu uyu ri hau niho watho uragu ureherire raini urio hau ri maiko njitigerie ri tondu ndaigua he handu ahutia ri ndirerirwo cianginyanirio ati ni murarora mabuku-ini manyu muberegenya watho wa kwenda wa mbere gukania igoti rĩa Supreme Court kuhunduraga cira kana kuhunduraga githurano matambite gutara kura tondu riri kwina ngarama ya guthukia mbeca maiko kana gutara ito ndukurerwa atiriri uguo agweta ati ndirirwo githie hari agikia kura no no wateaneria githurano utekwenda kumenya kura ya kuria ikarire yathire ko ni gukwenda ito ndonire Chief Justice akiuga atiriri na IBC emenye yaga kuhuthira kurumirira watho no tugateaneria githurano wembe ni ure uguo ni oria muroigana gukunja na Jubilee no augire mwaga matienda mciugo nyingi ati cia gutaria ati gwika utuiria gagugikwo mwaga gutumira kuringana na uria watho ni murona hihi ta mugwikira gikwiro kuri Supreme Court ati ciro uyu gigacoka kuurege kana matuko meguka makambaga gutara kura no matana hundura no twai gwikira gikwiro kuri Supreme Court no tuga watho atiriri fata munene wa githurano ni kumenya no wahotire na njira ĩrĩa nene ya kumenya no wahotire ni haria kura ciaikirio tondu ria kurekirwo ni igoti rĩa ugire atiriri mukuire wa mbeca iria urutire bengi wina bata gukira haria urutire mbeca kigina wanangi waku na mukuriria waku na murerero waku na maundu macio ni magia bata gukira haria kigina kiumire tungenda kumenya kana horo wina waraganu no tutigane na haha no tutigane na haria mbeca ciumire tugere guku kiria kina bata ni atiriri mara haisia process iguru ria bata wa kura na wendo wa kura niguo turite uruirwo ni aheshimiwa ya atene uhoro wa kuga the sovereign will of the people iyo ni na maji ginya detention kiu nikio maturite maruagira riu ni tweheria hau tauga atiriri ungikorwo no aheo wira haria polling station na ni wiritwo ati nyamu ino no nginya hure muhuri waga kuhura muhuri hihi ni tondu wa mathaa gugithie mukorwo ni thaa kenda cia utuku ni unogire kana ugikorwo wina waganu tondu mwena uria weo nawe urenda hote ni urona ni urahotwo koguo uge gaka ndi kuhura muhuri niko gatumirwo guthinia mundu wa gwika kiundu kiu gia kuhura muhuri kana ginya gusaini muikia wa kura uria ukirie thaa 11 guikia kura eko uria kwagirire na ikia ballot ira yagirire ri pata wayo ni wateo ni undu uria wacire gwika nayo kana ukerwa atiriri tari ndikana wena karatathi na karatathi karaihu hau karatathi gagatare ukerwa atiriri maya ukerwa atiriri bana jenga na muthi wa wira ati tondu maundu kura ni ciandikwo karatathi-ini gaka gakuhiri handu ha gaka karaihu ri itingicoka gwitikirika tutiguthoma kura ici tondu cio itinandikwo karatathi-ini karia karaihu koguo uraihu no kuhe wa karatathi ukagia bata gukira kiria kiandikwo ona ningi na gukira uria wikirie uguo kuga na ningi gukira kiria kiandikitwo ho nitakwirwo atiriri wathoma karikane ukagatwikira muhuko ri na wathoma kiria kinene ri uria urathoma kiria kinene ina witikio mwingi gukira togaka ni kanini
maundu macio nimo maratuhahura nimo tungienda na tukorwa watho nimo tungienda matikana tuike icio ni ciama na ndinda igoro na njuko itakinyanagira ndigane gwitigirite tutikana coke kwambatiria murute wa wira iguru ria bata wa wira ya murute hau niho ugwatiro rokire na nikio wajikora ugatirire anyitete darwa standard anyitete kiruhiu yake oguo akera atirire inyo ndo IBC na inyo Jubilee na inyo NASA tigana inani nejure ndirenda anyitete ruhiu rwake ndakwenda gachache na anyo akomwira ati ni kura yako na ruhiu mwaga kana hari na bata wa gutia mundu ucio na uge wake na hau niho uhoro uri ungi ni atire na hane wega tugwete tondu IBC ona ni majority judges no marugire kaundu ka bata ni atire na IBC ndigituika ya kurutaga mawira na njira njuru ona ni mathondeke mawira mao na ithu tukauga ni mathondeke murutiro wa wira wake no tiga kuherithia ni tondu wa guta wa mundu uri ungi waherithia muikia kura na waherithia uria wathuritwo ni kura yakwa ni turetikira ni muruto wa wira wao ni uchenjio na ukewega no tiga kuherithiria mahitia ma mundu ungi herithio cio ona koromatina gweta mundu no mwe ona koromatina gweta mundu no mwe to marugire hatire mundu roneka haha tungiuga uyu no waigiririe guoko akinyu akiruta uki hatire guoko no tari kurira marori ndikona tari kurira marori ni tondu wa riri mahinda maria mariho matingirage hotire gukinyira mundu ucio na ningi ngwiciria igotire ndakuga ni atire IBC ona inyui thiini wa nyiro rai murute wanyu wa wira muruge na igote tito kerwa atire tigai guthie kuga uria gukurungwo no ni tuga kurungwo no tutigatuike ni ithu twaingira thiini kwa arunga tondu tukite tuge atiriri githurano giki kirari kuori mweri 8 ri maundu maingi maria mareragwo matinathie na mbere mararirio ni andu makoragwo burudi majaji acio ana kurigania meri na ni monete maundu maria marari mbere mweri wa mugwanja mweri wa gatandatu mweri wa gatano kuma Januari na kiharirio kia githurano kiriko ora 2013 mari oku koguo ri kuri maundu maingi onao na niguo binadamu ari ringi matamakenetie kuona ringi haririo ria rathie na mbere yage gukorwo iganaine no ria mangienda na makona ta kuri kindu kirahithwo no undu ucio nuri na bata muno haria mwao uria maratuire undu makuga atiriri to wa mweri 8 no ko kuri maundu mangi matagite wega uria kwagire ni gukorwo tuge atiriri we mashino 1988 turari oburudi uyu na githurano getagwo murorongo na ne gutumakia wa gutongo ne gutumakia izite nanje tunyito ne itwikana ndiko twara kwate jagathi yari ndaihugo kira mamba yarahire ro getikio na gwetikio ugo ni ukorego mutwe na waga gwetikio ugo ni bogo guthie tanie na athurita Matiba na Rubia mathire detention maumanĩtie na gĩthurano kĩa 1988 bũrũri ũyũ wacenjirie mũno 1990 91 92 ũrĩa tugire harĩ ngarari cia bũrũri ũgĩtuĩka multi-party na kwa rĩngĩ maũndũ macio matiarĩ kuo 1988 rĩ gũtirĩ ona multi-party ĩngĩrĩ kuo ĩngĩonekire 1992 na gũcoke tũkorwo nginya twĩna gĩthurano kĩrĩa tũrarĩ nakĩo rĩu o mweri ũmwe mũthiru koguo maũndũ mamwe ma bũrũri mathiaga harĩ ngarari cioneka tondũ mbere ona 1988 ũngĩcoka 75 rĩ 79 rĩ gũtiarĩ na gĩthurano kĩarĩ kuo no kwĩrwo nĩ ũgũthurana ũhoro ũgathira na no warũgamaga hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩyo ndarũgamĩte 79 kwanja ngagĩrwo nĩ kahĩĩ kanini mũno gatagire nĩ gũtwarwo kahana gagĩtuaga Daudi ĩyo tiwe Daudi arĩ Bible-inĩ no ũyũ tekeheo kahinda ndarĩ mũtumia na agĩe tũkũ na agä maundu ma nä arä na å ma må ingä må no tarä mwega koguo maundu bũrũri no wa maheni no makorwo rä nä guo nderirwo koguo rä ndärauga atä rä rä 1988 rä nä tuonete gä thurano gä tarä kä ega na å rä a gä atukire gä twara bå rå 1990 nä ndirikanaga ciana ta ndenderå irathä two kä roko kana kä no kä roko nä å ndå ciana iratuä ka nä cio irarega atä gå thiä na mbere njogoni njogotu akuna gä tu ingine riu ni tuonete maundu macio na uguo riu tuthiite turathie wega muno nitugire ndu guthomithia ri kaundu kangi githoro no gicokerwo na maundu mamwe moke wega ina mage gutuika ni magukucanire miaka 5 na no tuike undu mahitia riu gutuika njiga 2022 na 2027 mageko mahitia ni stop riu iragire ari control ya multi-party system
na ithurano nirege majaji magwatiriri webe ni ule maga mwiko magirigo ni mwa ko haria githurano mwakogiro haha ringi mwaso haha tutina noga na no judgment na no wega muno niwauga ati judgment yari igiri ni werari guri muno matirai na ngano matiare na ngano marari very precise na ari ageni o marara hirie na mene marathomire mathaa mana amwe marathomire baitho kuraki ndo guthoma mathaa mana kana mathaa me kama matatu bichire uguo no horo cio mundu kwandika minority opinion tondu minority opinion tikoragwo ria majaji ri tondu no makoma makiregana na ari aingi na itumi ciao bali guti mundu ta ayo gitumi kahinda ga gutarukania niki kiratumoragana na majority we uri professor kwa gukorwo hi marandikaga makienda gucikithia majaji aingi kuri muingi na no kuhoteke uguo itondu ni makwenda kuonania uma wa kiria kiratuma maregana na ari aingi no riu macio ni mai mari thia ndaraca maguthie nginya Indian Ocean kiria kina bata ni ura mwecimu auga atiriri mweri 17 kungihoteka ona na mbere ya mweri 31 no mukaukorwo na githurano kingi na muthomi mugi aikagia maitho kabere akona haria hari na gatithio na haria hari na karikiro nigetha mwaririo wake ugakora mwega koguo au ni watu magiro ni kurora na macoke moria atiriri iko ni ithu tutari thiini turija turenda kuikura tondu ngo kwaria 1988 ni ithu twarija twenda kuikura no ni ndenda marenda kuikura ndenda kuria kiuria atiriri tondu toikara haha twarora na no gati nie mukiri wa thaa 10 cia rucini ngohuherwo biringi ngokira ngathie raini-ini ndaherithio mahetia ma mundu ungi mahetia mari angi nimo nie ndirari ha ngakiuria atiriri nie ndita Wanjiku ni atia ndathoma na igoti riri itondu igoti clearly ni turokira tukaigua mwena uyu aya eri marauga kurai no guta wariho clearly wathikiriria ukaigua ati marauga inyuĩ murai no guta mutiokerire mugethi kurora iratathi riu mutiokerire mugethi kuga kurora uria gwathie na aya ngiri magoka ndaika 2025 akugubania uhoro hau akwira ihi no niguo tuonire na tukiona kaba mucokere githurano giki giothe ate watho ni uyu no niguo turaugire cokai precise ugacoka ukaigua ndamethikiririe othe ukaigua ati mundu aratuire itua na aracoka ararehe jurisprudence ya India Commonwealth ukaigua ati India o niguo metire waikaikara India o niguo gwathire waikaikara India o niguo gwathire hatiri mundu uroka tairi maroka makwira atiriri sira wa Maina Kiai watuirio sira wa Ng'ania wa Kenya watuirio sira wa kuria kungi watuirio ukoria atiriri nie na nie data Wanjiku uria ukiraga rucini teneri ni atia ndagithomithio ni igoti riri bwana Njenga kiuria kiu nikio gikuite Burithatha na Wanjiku uyu uria athomithio ni igoti riri niguo ithuĩ athure twagire kwambiria guthinio niguo kiongo niguo twagia na mweke mbunge ri ithoma ria Wanjiku turirehe watho-ini guteithia Wanjiku ndakanathinio ringi ni igoti na niho gwiciria mwecimu akihoro arauga atiriri ni wega kurora uria gwathie tutikehinge miaka 2022 2027 2032 undu umwe Wanjiku arathomire haha na Wanjiku riu nguga Wanjiku tondu nie ndi muthure no Wanjiku njuke kumwaririria na tuhitukie watho ri ni kumenyerera atiriri ndaikia kura yakwa ri kungikagia na ngarari ingiri abai mutare kiaria ingira ya gutara kura ria ndaikirie haria angikorwo iratathi ria ndandikire ritire na umari tiri ria agirire ri eheria riu utarereria yagirire no hahangi watiga ati mundu wa kuhura muhuri ni agatuma nie Wanjiku gutuike kura ria ndaikiria botigane nayo uyu wahura muhuri ndahurie maratathi maria mangi we aihuragia tiri ria waihuririe na ndona muthita na ndanathitwo na ndari no ndu uma naguo gwatuika ona hati mundu rakioneka biyuma ciara ciake igioneka hau ambe atigwo uguo haha eno gwati na iguo ndingenda kweheria ni atiriri Wanjiku ndagakue ngoro ni gukira guikia kura wira wake ni arutite ni okire aurute ringi guthire nganja na ithuĩ tugie na mweke ithuĩ turi mbunge wa kurora watho ucio na twina sections iria iragwetagwo ni igoti maita meri matatu iria irarehe nganja
igatuma andu mahote guthie o India gutureherera ndeto magata guthie kuria kungi ni gugithie go mundu akarora gwacirwo kuria kungi no guo rauga ni atiriri ona ithu ni turi na matua ma makira mangituteithia guthie na mbere na niho ngwicire Wanjikũ akiri na wira wa gukira we aukire arute wira ucio wiho ithuĩ na ithuĩ arathurire twi na wira wa kumenyerera itua riake haria na nio article 2 ya constitution, the sovereign will of the people na tuge result ya will ya andu iri na bata gukira makinya maria marakinywo gukinya kuma Ndaragwa guka Nairobi ugwati uria ngiraumire na igoti riu na niguo ngwiciria urageragia kwariririo ni Njoki Ndung'u hanini ri ni atiriri kuringana na matua maria aingi ona ithu turi bunge twaire kuinuka ungitwarwo igoti na andu aria mena petition magoti-ini kahinda ga kuhahuka niko gaka ni kuma hwai na ndio wega ni kuma hwai guthii na kuria gurathi petition na matatu ma 39 magitikirio ati na itua ria Supreme Court rituike niro riguhuthirwo gutwira yangi ni andu aingi muno maguthie muci mataugite uria mekire tondu no ukirwa atiriri kuma haria wagweta karikire guthie Mutanga haria ciagwetirwo ri ni hari na ruhuho ruingi ni ciainire iri raini koguo ri wainuka hari no gwati wa itua tari na nio jurisprudence ire ragwetagwo twakirehe ni atia tweka twagarwania twatiga gutara kura mundu athuragwo ni kura ndathuragwo ni homu ire ihoragwo muhuri atirere baiko na gwicire ciro cio niguo twageragia kugweta haha uria watwaragwo ni Martha Wangari wa Karua kuthukira wakiri Gĩtombo Imanyara magitetia kuhotana kwa Martha Wangari Mobi wa iguru tukiona Gĩtombo kiuga ati ona nitwaheo rutha guthie thiini wa igoti kuga ona githurano giki kingi giteanĩrio korwo munyugutire wa kura wa president wona kawe na mahitia ri na machini ciarĩ imwe maikori etigukionanio na andu ane magirire gukorwo na ni mari magavana 14 mena petition MP kuhiria tawe ni 67 kana igana kweria kuhigana ma MCA ni igana hakuhe magana meri riu ri agikorwo itua riria Supreme Court wakirire nirio rigoiteka hari macira maya ri Ediko kiona ni petition ici ni nyingi muno na ikutwara ngarama nene muno petition ri riu kurigana na haria tukinyite na ni wega wa gwetecia governor kuri MP ni nyingi muno kumana na githurano giki na no andu acio othe mathite igoti-ini ri tuti andu macemanirie magithie makirikanira ni uria maguthie igoti-ini koguo kuri undu utari right kuri undu utari right na hari ithurano nyingi muno maundu matari right no riu kurigana na burudi uria kuri tondu burudi uyu ni witu na twega guthie ati maundu maria twauga tugicaria kihoto ni maguthukia gwicire ni kugura takuwa mundu wothe wa igoti-ini ena kihoto gia guthie igoti-ini na no gukiuria kigitondio muthenya ungi kana matokeo giki kiratuirwo riu ira ri uria magakorwo na ndingiota gucokia itonete wira na ringio na majanjo na uria mehariirie guthikiriria no nganyongerera hau wikire ko mahanini nguge atiriri niguo wakiria hote kurikia petitions iria nyingi makiria ma 80% ya petition ni iria ciagambire hururu judgment ya thomo mwakiri makimwagia andu atiri we nikikiragirio gigoti-ini ona inyue uyu gwikonya otugikurikanagia we wakiri we nikigugi tondu ri haria murango kihinguririo mwarie ungihituka kanta nigithukumo tondu gutire mundu ragithie ungirathi igoti-ini ndakuta ki nikihingo kirahingurirwo gia kuga atiriri tiga kunjira ati ni wacindie na kura ciatwarirwo atia tondu uga munyugutire wa kuma haria kariki guthie Mutanga kana kuma Ndaragwa guka Nairobi cianyugutirwo atia ni ciokire kana ciokire ikeinaga hau murango rahingurwo mwarie na no Njoki Ndung'u arauga atiriri iyo ni damage nene muno hari bururi judgment yothe no nginyerorwo public good iratuteithia atia kuhingura kimurango kiario guo tiga kuimia bururi na hihi gugiteithia mwena umwe woteti hari uri ungi niguo uingi uria tukinaguo bunge ri haha no inirio raithi muno ni ndeto ni murango ucio urahingurirwo
macio maundu ri no nginya mathie na mbere na kugwetwo niguo mwaka wa 2022-2027 tutikana korwo na ndeto teo ringi tutikanagie na igoti rikurora watho kuringana na uria rireciria rikahingura mirango o iria rero na ikihingura giri githomaga watho to ni guthoma ciugo igiri ithatu inya iragwetwo thiini wa Elections Act iria irahe Supreme Court mweke wa gukuga atiriri mukuire wina bata gukira mutahire kana muikirio wa mwikire wa mai mutungi wina bata uyu wina bata mukuire uria ukuite mutungi na mugongo wina bata gukira mai maria ukuite thiini wa mutungi hau niho gwati ningi gwati ungi to no tukiurania ri jurisprudence esetagwo thiini wa bururi niguo ti etuike tu ya bururi kana ti etuike ya mabururi maria mangi niguo etuike nginya ya bururi uyu gukire no gwati ati petitions ici majaji maria ire koraga maria rifaga kwa jurisprudence ino ugwati uriho na Njoki Ndung'u no njoke hari we ingito no ndeiguire akigeria kugweta ndeto ni arageragia gukania jaji iria cire na magoti mana guku thi kuga atiriri mutuire wa petition ri durutagwo etago jurisdiction derutagwo igoti-ini ria thi uhuthire gugate na iko no tumena Supreme Court ndiroya hinya wa jaji uri haria thi gutua kiro ucio kuringana na ihoto iria ona au tue tu kuringana na Supreme Court yatuire uguo niguo Njoki Ndung'u arageragia kugweta na wigi niguo akigeria kuhonokia bururi kuma kiundu-ini kiria giukite gia kuga ici petition ciothe ri ona no ihato na kihato kiro inukai uguo akageria kuga atiri uguo twatua ta Supreme Court majority ri nduna gutunya we jaji uri haria thi meciria na kurora ihoto cia petition iria winayo haga kugerwo hau turi na ruero kitaha tuge machira mako tondu njoru ni ngorago magoti-ini muno ri witha petition hi cigana iria machira mako ma petition dio na gata gwenda gucira tondu nani no ndugamaga na ndire ka petition ndigenda kuona bururi uyu uthiite handu andu magukorwo matai na petition ciguthi igoti-ini na petition icio ri ikwaga magoti-ini ni undu wa maundu gwikuria kwagirire iyo no njira ya kunina tondu gwatuika ni twaga kuigithania hari ballot tondu matuika maundu ria watho ugite ri nimo hari andu amwe makona ni petition tuge petition icio ciothe ri wagweta Mr. Ihura no makaigire meri itandatu na no guciro na gurari igoti-ini urona uratengeririo thikũ 14 maundu macio mothe makoo mathirite na githurano giko mbere ya thikũ 60 kuma haria maatuĩrĩire ira no makaiko gikitwo koguo ni already twina 60 kuma haria madecide tondu madecide mweri ũmwe mweri ũyũ koguo ni thikũ 14 mweri 17 na no githie nginya mweri 30 koguo maundu maria mekuo ri ni githurano giko kĩharĩirio wega na atire gitumi kia maratathi uko mataiganaine kana uko matari na security line ya go confirm maundu makwaredia ballot ri mari thimo wa ni kindu kyagire ni gukorwo gikuega undu utagire ni gukorwo na ngarari nige kira andu magutuike imwe ni ndaihu na ile ingi ni ngwe niki gutuma gutuike undu tocio na burudi uru tureio na repeat election ino eroka ri nitumire nginya bilioni 10 na maratathi natwari urwa maratathi 15 burudi wothe aria maikirie kura ri ungira mena eriri tikirite milioni 15 riu tumache iko yana ina na nduria toia kiuria giki kuri wakiri muri atiriri iyo bilioni 12 ni batie kuhuthika gucokera kwirona ni iragwe to nginya 20 no ni kwenda kuria atiriri andu aya hagituika hagigia mundu ungi wakwa ugate awane ne hira tathi gukira riria ringi deliberately niguo tugie na tigithigi Wanjiku ndakamenye kore ugaga Ndiuri Wanjiku ndakamenye kore ugaga wakiri burudi uyu kuma 1966 tonero ya breedie ndere print beca igikorwo ire na doubt ateno neguhe wokire rero legal tender igako ihana ini ire legal tender na igetekirwo ri na ugakoginya na department ine na mono ya counterfeit ri nige gutuma wakinya ithurano maratathi 15 million tutigeta ku print mahana ine na mari na security line
ihanaine atiriri hau na tutirarega ni twagirire gwika uguo na ndirarega undu ucio ni wagirire gukorwo ugituika ni weka uria kwagirire no temenya mundu uyu angigerega gwika ona riu tigo horo wa printing kuhura maatu kama natadi mamwere mari gotire mati na stamp ciagire kuhurirwo kisauni na ni njani ng'ofisa waregire kuhura kana kiriganirwo ni kuhura ni twa tumuhererie Supreme Court iroiga ndai na maheti na agatuika na ndana ucio ndakwirwo ati nareho igoti ni athitwo no ni tukuhũthĩra bilioni ingĩ 10 na uria waikirie kura ni akuherithio ni tondu wa mundu wagire kuhura muhuri eherie horo wa igana na watu ratathi no hau niho tutare nyita na tuiguithanie na andu na nginya igoti ati wathie kuherithiria ukora wa mundu uria ungi ona iko ni gucindana turacindana nawe kuria ndaragwari nyone ni ukuhota ri na niguo guthiaga ri unjire saini haha ri kuri mundu saina andu no guthie mathiaga we no hotani waku ri chauria igoti ri kauga atiri fomu ino design ni agent na agent yaku ni kwa maregire usaini kuria wahotaga ugwika atia waherithiria kimie no niho twagire niho ndena tuge atiriri hari o maria mothe turiuga twina bururi wa kumenyerera na guthii na mbere na no nginya IBC imenyere maundu macio mothe tureka no nginya watho umenyererwo ndukana huthirwo ringi na njira iyo rahuthirirwo no atiriri maiko ni hari uhoro wothe ndironaga Supreme Court irahuragwo bara nene ukirere irahuragwo IBC ngeuria atiriri 2007 twina maiko turi andu agima ititairia tukumakagio ne muheciwa na 2007 turi andu agima mundu no nguru wake kivu ito imira handu guma akiabata handu na harogo kenyombe hirite handu akiu orio mwisho ina kiurio no ahotia gatitara amenya mutura rehwo beja ndocio nyonaga nginya mena bodyguard guku uka 2013 Michael kitondo shiro to andu aria to riogi uka 2017 ndageria kuyuria atiriri mweshimwa to ndaigwe to urenda kuga atiriri wajiko ni arahera no hena andu metwite kurema 2007 2013 and 2017 na niona na Supreme Court Michael ona ndirona kwena mahetia hari andu aria marekitwo nduriri ni machini ciathukirie kura no uyu warehira maratathi uguo muthuri tu wa Nyero wa Kenya wa Kioronya noti ya ngiri Michael Ngiruta ihanaire na yakwa bilioni 40 na ati kwena uhuthia andu ajira go mareha go makiria ma ciringi milioni 1 na maundu manene muno na benefit makiri yaki githurano gikiri giaki gwikaga o thutha wa miaka 5 gigacoka kumirira no kiugo gucaragia kiugo kia na no kio kire na jurisprudence kiugo kina ekere himuno kia muthungu no kwenda kuga atiriri icira wa kirimu utuota wa mugi uguo mugitu hari maundu society yake uria koretwo ni koretwo kiona ati no kihoto kiunaga utamugete na wakimu ucirwo tawa mugi na maundu macio nimo mangituma ginya turwe rucio tondu riri magituma tungirega uhoro ucio wa kihoto tutuike ati ginya muraihu ni turiuga twirwa twero ni mukuwi tukauga ni mukuwi tondu uria urenda kuona na ritho uria urenda riu gutuike niguo kuri koguo maundu macio ma ithurano ri mari bata muno na nimo maundu ma bururi kuona thayo na ucoke uthio na maundu mangi mari bata muno hari bururi no bururi to ngucanio yoteti bururi ni mikarire andu na muthungu tondu ni atuigite uru muno ri na ni kuigwa na ninge iguaga hindi tukaie gwiciria ndari okuo ri ni igite bururi uru muru muno na nikio giatumire nginya andu marwire yagi koguo hari bururi ukona atiriri maundu ma makoja makonainie na ithurano maundu ma tugika ma administration ma kunina ngarari ni mega muno mekitwo nigetha uria utuikire gutire thoko etari muguruki wayo ri tumenye ati ucio rikoragwo ari muguruki na guti mundu uri muthikagiriria no ngireka muguruki agia na kihoto tondu onake ni arahurirwo ri ndi ndona ni guthukia hari maundu maingi muno ma economy ya bururi uyu taru ando amatuka makaita matahari government na tukimaragia riu tondu miaka 5 15 no uhoro wa ngarari cia ithurano kana no ucio ti mwega ucio ni murai ucio ti mwega aumite kuna agire no wiro na uyu no athiriva uyu no mite tanariva ucio matige tuteithia athuri kaide mucokia no angia kiurira hari uhoro nuona nero nikura rora agathie kundu kungi gutaha mai maru rumbi tigathagana athie Nyamindi nduwe githurano giki na ndeto yari kahwai gutire mundu rakararirie uhotani
na baiti na karario tondu ticio ciarĩ cira na ngĩkorwo na mbati icio ciarĩ na batari nĩguo ndenda kũria wakiri nĩkĩ cira warĩ atĩ twarokete wĩra ũyũ wothe ũrutagwo wa wĩra ũrĩkũ wa gũikia kura niĩ kĩrĩa kĩngĩramakiria makĩria rĩ nĩ kũigua atĩrĩrĩ mũndũ agĩũkĩra rũcinĩ gũthiĩ gũikia kura rĩ ndahotire gũkinya arĩ muohie akĩingatwo agĩthiĩ kituo rĩ gĩtiarĩ kĩhingũre kĩahingũrirwo thaa thita agĩthiĩ thĩinĩ rĩ baroti gũtiarĩ mũira araikia rĩ nĩ meru umai marane mathirire no maũndũ macio mothe hatirĩ handũ marerwo nĩ mahĩtirie wa mũndũ wa njikũ akuma gwake gũka kũbanga raini kuonio haha kũhihinywo kĩara agaikia kura abatina mahĩtia nĩ atĩ ũngĩ twacaragia gĩthĩti na mbeo angĩkorwo na mbeo ndĩramenyeka na ndĩguo tondũ wa rĩrĩ igoti rĩrĩ rĩauga atĩrĩrĩ wembe ni ure mbari ĩno yatuĩka ndĩnaherithio rĩ ĩngĩka mahĩtia o marĩa magĩkire macoke kũrĩ aya nĩ bũrũri tũraka kana nĩ gũte ikonomĩ ĩrĩa ũrathiĩ kwarĩrĩria nĩ ĩkarĩrĩka maũndũ macio rauga mũikarĩre witũ mwega nĩ ũkakorwo ho angĩkorwo andũ aya ana atatũ atano atandatũ mũgwanja nĩ maregire kuga atĩrĩrĩ bata wa uge wa mũndũ nĩguo ũrĩ igũrũ gũkĩra mũkuĩre wa maĩ macio kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa mũtũngi ũcio maĩ marĩa ũrĩnyua nĩmo mena bata gũkĩra ũrĩa makuirwo nĩ mũtumia kũrĩ magaragaragia wathiĩ Western Kenya na maĩ magakinya kũrĩ maigagĩra ciande na mũkanda na gũkũ gwitũ kũrĩ arume makũhũra kĩande maĩ magakinya kũrĩ maũkua na hunda kũrĩ maũkua na mbere maĩ marĩa marĩ mũtũngi na nĩcio kura nĩ mumena bata tono kuire ona ũngĩkua na kanua matane makĩria na rĩu ndeto maĩ kuona na kanua nĩ koguo rĩ harĩ etwe ori ndeto nĩ hondageria kũnyita atĩrĩrĩ tutikorwo tutigareke igoti rĩ ona tutakuga maũndũ maingĩ rĩ hau waji kwa igwa ikiuga ninyitete rũhiũ kura yakwa nĩ ndaikirie mweka atĩa nayo nĩ mwatarire nikĩrauga niĩ ngũringana na nyoni macoretwo ngathĩti-inĩ nĩ mwatarire nao haha hakagĩa andũ angĩ kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ tũtienda gũtara twenda gũkũmenya yakuirwo atĩa gĩkinya na haha hangĩ twatare no harĩa ndwenda kuga watara wonire kĩ mheshimiwa ũtanathiĩ mũno rĩ tũgũthiĩ tũgĩgwĩtĩkagia na tũgĩkũkararagia rĩ nĩ Supreme Court yokire gwetha cira na cira watwa na njĩra ĩno wa mbere atĩrĩrĩ petition na NASA mathire makiuga marenda maũndũ maya igoti rĩkĩonda scrutiny nginya ya computer na logs na ndũĩ no rĩgĩtiga kuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ rĩauga nĩrĩo rĩkuga rĩkwenda kĩrĩa gĩkwenda icario rĩ ũrĩa NASA yoragia nĩ mongereire makĩria ma maũndũ marĩa nginya NASA yoragia nĩguo macarie ũma wohoro ũyũ ũrehirwo nĩ petition na NASA harĩa igoti nĩ ndĩrona rĩahĩtirie rĩ nĩ gũtithĩria hana handũ ha gũkiuga to scrutinize nyamũ ici ciothe na to scrutinize ũrĩa namba ciaikirio arĩa kura iria ciaikirio nacio nĩ to scrutinize nĩ tũhingũre ballot tũtare na tũkĩrore mũkuĩre tuge iria ciarĩ o ũguo itariĩ no mũkuĩre ti mwega twĩũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũrakĩmenya nĩ wahotire rĩ aya akui ũũru tũtikĩherithie o no tũthiĩ na mbere na bũrũri no tũkĩaga kũherithania rĩu twarekia aya na tũtinathiĩ nginya kuga atĩrĩrĩ ĩrĩa kura yaĩ na angĩkorwo tũtũraga matĩna mothe ũtekũherithia mũndũ rĩ nĩ araika rĩ kwacio magoka mweri ũyũ ũragano 17 kana 26 tondũ ona igoti rĩu taguo nĩ ndĩrageria kwĩũria atĩrĩrĩ Michael tondũ igoti rĩrĩ rĩaikarire thĩ rĩreka atĩa angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ĩrĩaherithia as a deterrent ĩrarithie tarĩ kĩũndũ tu wa mofas na nĩ marahingũrire hanini marauga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũngĩcokio kũrĩ mũndũ gwĩtwo Tobiko oke athuthurie one nĩa mahĩtĩtie kũhatina hingo no Tobiko nake angĩruta wĩra na wabici yake wega no athiĩ IBC none nĩa mogomirie kĩhoto kĩa Wanjikũ he maũndũ merĩ maraumĩra wa mbere twambe tũrore atĩrĩrĩ igoti rĩrĩ rĩkauga atĩrĩrĩ tũtirona mũndũ o ũmwe wothe wa IBC fingerprint wĩna mahĩtia wa kerĩ tũtirona handũ hothe namba ciĩna mahĩtia rĩu Wanjikũ akĩnyita ũguo akauria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ mwanjĩra ũguo rĩ bata wanyu wa gũkĩnjĩra njokere ũrarĩ ũrĩkũ kana nĩ atĩa watwĩra atĩa tondũ nĩwanjĩra hatirĩ mũndũ ũngiuga atĩ we ng'ania wakũna na kũna inyuĩ nĩnyuĩ mwathũkirie ũhoro ũyũ nĩ mũkũnyitwo ona magĩteaga gĩako makauga atĩrĩrĩ systems ici rĩ kwĩ mũndũ waikirie guoko akĩka tũmaũndũ
na nengania kana system ciekirwo na nona marauga hatire kana makauga atiriri na baisi ire ticio na bairia ciareho ati ni ciehuraga maita ati ni ciehuraga maita ticio hatire handu turona wajikwa kirigwa atiriri no wagicoka unjire atiriri ati muthenya ungi njukire rucini tene o uria maundu mari chokere githurano o giki uranjira ndurona mundu uria andu no aria na ndurona systems no iria kambuni ya print matathi noyo ni ndiraigire kwa atiriri kuri na problem iretirwo systemic na systematic tapira na gikone kuga ati systemic kuratuka atiriri ithurano uria ciikitwo muno tuge kuma 1992 ri ni ciikitwo na njira ringi ikoretwo iri ya mwena umwe irarora mwena wa mundu uria uri na hinya kana uri na management ya githurano ne kamuteithia mwena wa thirikari muno mwena wa thirikari systemic igakorera mwena ucio na hari wajikuri wajikura konoga tondu nake muthenya umwe hari miaka 5 kwirutira muthenya umwe kurutira burudi ti wira munene onake mathaa 24 no wori na kana kairitu gaka gwitwo wajiku kanini na shikuri ndagirwo ni konoga tondu ri hau no tugire hari magithomo na hau methibitari njega atari na andu makurugamira maundu make gutiri hindi miaka 5 ngiruta wira githurano ri gitirorio kiuria hari muikio wa kura ucio ni ekire uria kwagirire ona gutuike ni tukiuge milioni ta 6 ri hari andu milioni 19 ri madaikirie kura milioni 6 mari bururi madaikirie kura batamenya no methurire mundu ungi uri hau no mahote guthura koguo kiria kina bata muno ri hari uhoro uyu ri ti muikia wari na mahitia marauma riri hari ukinya kiria kiri kuwa mai kana kiri na irima kana gitire na irima kana karima ni kanini kana irima ni inene kana no handu kinya gikuite kiratatia mai handu hau hatari hathinge nigetha hamenyeke uria hakuigwo nigetha twitikanirie bururi uyu wothe gutire hindi githurano kingi kuna iko kiri kiega koguo mukuire niguo ri na bata tondu kurori atiriri ni mawakiri aria marari igotini no tuhote kuonio ni IBC kuma haria kure cikirio ri tondu wanjuko ni ikirie ri na ikirie polling station igiri 40 na igiri no tuonie kurigana na uria cia sainiro thini wa polling station ri aria mata sainire no ki ikio no turiganirwo ni guti uri munene magituteithia mundu wa guthii kuruta wira wake wa muingi na githuri ri ucio ni tuye handu hake haria agire ni gukorwo no uria agikorwo acio ni andu anini mekite uguo makurega gusainire acio no tutigane nao no kugituika ati mubango ucio ukuoneka ati ni wacenjirie maundu maingi muno thini wa polling station tugage ati hari polling station itangirinya undu ucio ndwekekire ri na ni githurano kiri bururi ona kiratumira makiria ma bilioni cigana na riu tagigika president wa bilioni 12 wira munene muno wa gutika tuna utu wega na irathi rimwe ikahutia ata 14 na igakinyia nginya 14 koguo ndauga atiriri mweshimiwa pointire na bata hari ni mukuire gukira muikia utirona andu mena problem ya guikia no uria gwekire kuma haria cikirio ri hau no question iri ni cigana cikirio uria gwekire tondu kurori atiriri no mutwire thini wa IBC twire atiriri irehe result ile ciakinyire kurio ciumite kurigwo wa polling station ni 42 ri reke marehe result icio kuma polling station uria ciakinyire hario tondu kwa twikire nginya imwe atumira SMS mwite oroto ucio atiriri na igatukanira account atire mheshimiwa ara tumetagwo atiriri Buccaneers nimwe matari mahitigagira nimwe who benefited in this itoduriri maiko hari gitango gikiri tondu nake wajikuri ndoragia no uria rirwo roka rucio niri ngaroka ti rucio ni goka wajikwira kana wakoroka na ndakoria kiuria ndari no horo tiwe mwene ciama tiwe mwene ki wajiko no kwara laini mathina make maturago more hamwe hari horo wothe ri no gunikaga no kugunika wambere ni ahuria biacara tondu biacara ici agicoka wakahinda kau kariho wakere mundu wahotetwo
to ni agena mweke ongo wa kucharia kura niguo ne kana ne ihaza na githungu merago second bite on the cherry ni agena mweke wa keri gukiria hau akiri no horo wa kugatirire na ithu tungi ni twagire gucharia ta bururi na ta thondekia watho turore ni kutwagire guthondeka niguo ruhiu gwakorwo kuri kwega na ni honde enda kugo ringi nie na hau ndingi ni ngukorwo na thina muno wa kurutwo ho kiria kiri mutungi kiri bata gukira mukuire haya na no gukira atirire mutungi haria mutungi na oni ndina bata ni haina bata wa kuyuria atirire ndiguthii na mbere na guku nakuo twathii na mbere ri no ni kuhana atia no ri na bururi kiria kiu kira nakio kiri ho na no wega kwira Wanjiku ati tutanauma hau kumira nganja ithire andu maumire maikie kura nganja ngajire mwana umwongeraga ithu ni tukumenyera umenya na kuria mundu ni athia waikirio kura waikia kura station ni wakorwo ina kura 3,000 uyo ngai na 2,000 kuria kungi ugathi wakorwo ina noti na kuria kungi na 5 ciathi cionganiririo ri noti kari ikamerio ni 5,000 ukahota no gukumwanyitite no noti koguo ni kumira ri kwa kumira kwa gukorwo hari kundu kwa guikia gwaku ri mutikaga guciara muhotani wa bururi na gatibe gacoke kauga atiriri angikorwo mundu uri uracaria giti no umweri ucio no kuthikireo munene wa bururi kana na itura tondu uguo niguo guturaga na ni hakina bata wa kuguohithia andu na njira iyo na ri ona gatibe kauga atiriri munene wa bururi agatiga gutika munene wa bururi anengera munene ngo wa bururi muthure rohio tiungi ugukorwo ati aiguithanirio wabici icio nitweherie gatiba-ini nganja icio ciathirie tene to ni ima uhoro wa mugate ona slice ya kumwera na hatire ona ndeto icio ndungikinya ho tondu gatiba irauga munene wa bururi uria ukoretwo athuritwo o riria athurirwo atiga gutuika munene anengera ungi urathurirwo kana we aheo mandate ya gwithie na mbere yarwe munene wa bururi hacho koroho watho kauga atiriri ni kuri mahinya haria ati kwera thomoto ni kuri mahinya president agikorwo ehereirio agikorwo githurano ni kirathio thabari yake ria gatatu no hahe maundu mere twagire kurora igoti rikiaugire ati twathie rirano igoti riaugire uhoro ucio ni tweheria ona irano gumaraugaga ni wehera is a fresh election koguo gutire kwagana githurano gya president atiuga acoka o haria ari aracoka ni tondu wa ciugo iria ciragwetirwo ni Supreme Court ungikiuga ni ukwenda kuga ati he mahinya ehereirio ri wathoma article 137 na gwici 140 na makiria 137 irauga atiriri the president may not perform the following functions. May it is not shall koguo na andiki agatiba na twariku na ibachari ni hari na meciria makuga atiriri ona tukiugaga maya ndagekeri no giuke kirigithia na kirigithia kiu gitingitigiria bururi uthie na mbere bata wa bururi guthie na mbere uri na bata gukira kirigithia giki kiarehwo ni andu maundu macio ri koguo ona aria mangihana ta matakwenda tuthie githurano na ihenya ri ni mamenye no magituike kiundu-ini ya uko na president wa miaka mingi hihi twagithurana eto don't care he undu ndenda twaririe tondu ndongiagia ni kiki ni kimuri wambere twambe twaririe kindu gititwo body language ni twonire ira muno social media ini andu makiuria taruta mundu ta Justice Willow ukorio no we kwandikite nyamu iyo eto ni atithirie ni ararigwo gutirathie ki tugacoka nyingi tukona ngi na mundu oka athoma onage ukiro nyurona hena body language a Kenya mara questionaga muno makoria atiriri kayuhoro uyu wari predetermined ona matharau ukarigwa atiri kayuhoro uyu wari predetermined tondu ni ciuria irorio no ungirora thiini wa maundu maria turorio ukona ati body language na mathaa maria marahuthirirwo ni Njoki Ndung'u na mundu gwitwo Justice Jackton na body language ira rahuthirirwo ni Chief Justice na Deputy Chief Justice na riangi igakorwo ni different muno ati mundu ni aroka daika 25 akarikia uyu ungi 45 akarikia uyu ungi no ayangi nyingi ukaigua
mukenya uri urerorera ri tondu nake no mundu muthomu ri mena ciuria ri we ukirora thiini wa igoti no kire o igoti body language era maanisha gatia niyo na nini ndirarorire kahinda karaya ona gutuika ndinahota kuona yothe njetereire kuona judgment yo nyene nigetha ndimithome no ni harari na problem pati mani ya githungu tondu ciugo imwe cia githungu ri itumagirwo thiini wa mawatho na githungu miaka 600 ni gicenjetie muno nyingi ni ciumaga Latin na ciuma Latin taru jurisprudence igakorwo rimwe iri daya kana systemic kana imwe daya problem mwena umwe ri githungu-ini na also undu ura happenire irathi radio undu wa mwanya tondu majaji matimenyerete guthoma mathaa 8 judgment ono ugithi tondu judgment according to the constitution yagirie ni gukorwo igitelivo in the open hindi iria tuthiite igoti-ini tuonaga jaji arathoma maundu maria we ehariirie na gutuite ni mwarithoma we mwene agakorwo atuite ni atia arithoma kandi agakorwo ekite no toria drama ikagwo ndungithii drama ambirie kuria maundu haria kana ona muthenya wa kiumia riria we urerwo thome kuria andu mathiaga haria thiini wa kanitha ukona mundu ucio na gutuika arathoma Bible na Bible ina makiria ma miaka 2000 ri mundu ucio arathoma Bible ria agire ni gukorwo ni arathoma ni arekera maundu mangi na ciugo imitira uma uria ciagirie ni kuma koguo na ira ri kurari undu tocio body language ya mwenderari njega ndigiuga no ni undu wakwa kumenyera public na ni undu wakwa kumenyera theater na ni undu wako in the past makoretwo marugamirire maundu na njira marauga uria o marenda gwika no ira no mwaka magira hotire guthie judgment ini oyo the mamithomi mane maranogire mbere amwe githungu ni gikuhi amwe ndugaira twambite kwaria maitu ni rari nyingi gukira ringi ona githungu kio kiene ni uguo niguo ndiramionire no mwico-ini ri maybe do mani party mwe nikigeranio ringi amwe maragwire no hari uria argument ri ira very good delivery body language na kiugo kia body language ti ona ko kiragwe tona githungu ri gutire ruriri rutahota guthoma undu na muikarire wa mundu koguo ri na no kio nginya ona turi anini no twiragwo tia uikara uguo tia guthii uguo urugamite atia to maundu macio mothe ri ni mothe ni mari undu makoragwo makiuga ni ngurikana ngihuru ni maito tondu wa guthii ndinyitete moko na thutha ni ngatamurwo biu na ni ona no ndimuria ringi maito biu wa nguragira no ni hari uria hari bandera ngujageragia kweheria hari undu umwe wa Supreme Court iraumire ira matire umwe igoti riu gutiri mundu ino ri ungi ona ari ana mari hamwe matire umwe o mundu amurora nginya muikaranirie ni ukuna tagatagati riera riao rigithio koko na haki muthomera wa judgment tari ndingihigura ibukuri ria konguri haria nyandikite na guoko gwakwa haha ri ndingiambiria kuhinda na kiugo iria ndirathoma tondu gutiri here ndingikira kiugo haha kiritu hari rurimi rwa tondu no ejei yaku na wae uri ihana na ningiona kiugo kiritu hari rurimi rwakwa ri ningucaria kingi kiria kiritu ukweheria kiu hari kiugo kithiri na andu muno bunge tugithie kwihita kiugo gita conscientiously kiugo kiu gituma nginya mundu acarie ruga ya githweri tondu nuraigwa ni kirituheire rurimi kiugo uraiguite ugikura ona ndui na mwihoko wa ukigwa rigia gukigwetera hau na nigitigagirwo ni ngi muno na ni andu aingi magwetera mari ukaigwa mundu agwata cha na kanua tari burera ura no nikiho gya no wathikiria ciugo icio iria mundu athura kwandika haria ri mundu athura ciugo iria guthii kugweta akiaragia ndenda kuregana na muheshimiwa kuga ati ni ati ni tondu wa ni test ya mbere judges ya yari mundu akoretwo akiruta wira uyu makiria ma miaka 15 itano uhoro wa guikara mbere ya andu na kwandika judgment na kudeliver igwakiriria na kuigwa na kumenya ni maundu mariko meho harakiri na pressure ya kugatire na social media ndetigetie mundu ona hanini no menya tiriri hau no wega ku nyongere haria na njikira kena mheshimiwa judges ya mweme hahari already mundu mutamure na petition ya kwirwa tiriri ona tondu ratu yohoro waini turakuonia mukinywa cha ina kihoro na kihoro no uri haha na mugit ni arakuonia ai haha
ku maundu macio pressures icio yakire nyingi na igatuma andu ukona andu ni mainire aria ma judges makiaria ni mainirio ni maundu macio mariko macio ni kurikana gwicia the day before iyo chief justice ni maguthie na JSC ari chairman wa JSC akauga tigai guka gutu intimidate tondu na ukuja kuri na andu maina mathigi marauga namba ni cio ciina bata ti mukuira wa mai na niguo igoteto arage makauga mukuira wa mai niguo ina bata ti namba ti mai